mentor one person uthie no mwe uge uyu ni ngutigirira agakurakaria ugacoka ukamwira ehe no tugwika ni tuguthie ni tuthie kanitha akauga ehe ni ngugiukira haha ngukore riu muhiuranie nake uguo korwo no tunyite mundu umwe yuthi we nyite umwe na muthuri anyite mundu umwe riu na amenye riu ni ararĩithio tondu nyamu icio ciĩtagwo rehab nacio irĩ goro mũno na rĩngĩ ndũgũkĩenda mwana atinie gĩthomo atĩ nĩgetha athiĩ rehab koguo ngĩmũ-mentor along the way. No kaikoragwo expensive bata tondũ nginya thirikari gwĩciria thirikari nĩ ĩkoragwo na rehab centers nyingĩ gwĩciria nyingĩ nĩ cia private ikoragwo irĩ private county government nĩyo meragwo constituency kwĩna rehab ĩmwe we can try no kũgerio gũthambia andũ aya na magĩre biũ nĩ rehab nĩ ta thibitarĩ angĩkorwo thirikari nĩ ĩraremwo nĩ kũrĩha nurses rĩ nwanga andũ akũrĩithia arebi ĩgĩkorwo under CDF tondũ thirikari thibitarĩ nĩ devolved tuge rehab baby no mũhwa wakwa ndĩraikia county government nĩo mangĩhota no rĩu niĩ ona ingĩenda mauge wing ya thibitarĩ rĩ harĩ na rehab nĩ hospital ĩna wing ya rehab na no ũkĩbatara andũ aya metagwo counselors andũ psychologists nao no mabataranagia ke njuge nĩ koragwo ĩrĩ difficult kũrun also because rĩu nĩ wagĩa na overhead ingĩ rĩu nĩ wambĩrĩirie kũrĩha mĩcara na nĩ waigua andũ rĩu matirarĩhwo nginya mĩcara. It is an expense that would be necessary but agĩkorwo nginya rĩu giuma haha gĩkinya haha ndatiga atĩ cukuru ciana nĩ iraingatwo tondũ gũtirĩ mbeca capitation ndĩkĩrĩ nginyu na rĩu ona CDF rĩ mbeca ti njũku cia basarĩ rĩu thukuru ndĩngĩkĩra nĩ ũguo.